Geithika muno mwiroreri witu o kuria guothe uratwirorera uri bururi-ini witu wa Kenya no kana winja wa bururi wa Kenya no muthenya ungi twagiuka haha nigetha twaranirie na ngakugeithia muno thiini wa ritwa ria Jesu aria ramagitikitie Jesu na ngakwihoya gikorera video no subscribe ite ngakwihoya wambe subscribe hau tondu hena maundu maingi muno tugikorwo tukiaraniria hena mwanake twatungana nake haha Kimbo agikuwa na nduthi na akiwa hena kaundu agikienda tukiaria na ithuĩ tondu wira witu ndugu cio wa gukihe mundu chance akiarie ri na wira witu ni wa gukinyia ndeto na gugitambia kuri andu aria angĩ ri twakiwa no nginya tukimuhe kanya na niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa ni handu-inĩ ha Chuma Moto Media na ona itanathii na mbere ri ngomba kuhe mugeni wira twi nake ngomba kuhe muruna ti mugeni ino kanda tukorwo nayo guku uguo ngomba kuhe muruna wakwa microphone ici nake akiambia mugeithia akimwire maritwa make na nigetha tugethie na mbere. Mukirega eroreri channel ici ciothe o toria mwakeigwa nie ngitagwo Muruna aka DPP kuma kure kwa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthi tukiri na kihiki wa githomo by the way ndimuririkanie ni agikoragwo akiri comedian na ni comedian uria agikoragwo agikirite kindu gigwitwo madusko manene turakenda tukimenye kahinda kahituku ndagikoretwo akiri social media turakenda tukimenye kuria agikoretwo akiri na thengia wa uguo ri turakionete agikirite post ya maundu maritu muno turakenda agitutariria maundu macio mothe koguo ri agikorwo ndukiri uragikorwo ugisubscribe kana ugikorwo ukilike ni wega ugikorwo ugikoguo niguo ria twagikorwo tukirekereria video ingi nyingi ugikorwo ukiri wa mbere ugikorwo ugicirorera undu wa mbere ndakenda tugikorwo tukigeithio ni mugeni witu muthenya wa umuthi karibu sana uhoro wanyu mwega biũ ni ndina uru eroreri andu othe twendete njithagwo James Mwangi Mugumia nĩ rĩtwa rĩakwa no niĩ rĩtwa rĩakwa njũĩkaine ta kĩhiki wa gĩthomo nĩ niĩ tukona twarĩ tete tũrĩ tũrĩa mũthendegenye twagĩakitagia niĩ ndĩ ta mũtumia but ũndũ ũrĩa wothe ũhanĩkaga wĩra atĩ nĩ ngĩaga ũcio nĩma but harĩ maũndũ maingĩ ingĩaria na he maũndũ maingĩ ingĩtiga no nduria wa mbere ni ati ona utanamba kwaria maundu macio mothe ri waiga witagwo kihiki njitagwo kihiki wa githomo no rito riakwa rĩenyewe rĩa gĩbandĩ ni James Mwangi Mugumia James Mwangi Mugumia yeah na waiga kana kihiki wa githomo kana kihiki wa githomo koguo we niki wikaga ni njigaga comedy tukana muthendegenye comedy ona horo na ndio muini that's what I do yeah that no nyende ututaririe ni address we ni rari US mundu ugwitwo kihiki wa githomo no nyende ututaririe hihi thabari yaku ya comedy kaire tuingirite kuri maundu maria magiturehete haha no nyende utwire atiri wanjiririe uhoro wa comedy na mwanyitanie na muthendegenye kahinda kariku ona DPP ri ona atanamba guthii kuu guothe ri no ambe atwire kihiki wa githomo ri James aciarirwo ku ni waku na ndaruta ngobia niĩ rĩ ndaciarirwo kũndũ gwĩtwo Wĩteithie ndaciarirwo kũu rĩ ngĩrerwo kũndũ gwĩtwo Mũrera kũrĩa my dad okire apasire twĩ Mũrera kũrĩa tũmũhurũkĩtie na nĩngenaga nĩ ũndũ wa my mama gwĩtwo Marithenya Ngugi na kuma hau nĩndathire o ta mwana ũrĩa ũngĩ wakũraga akĩendagwo nĩ andũ na akĩendagwo nĩ Ngai ndagĩthomire ngĩkĩrĩkia class 8 ndari class 8 ndagĩthomera from form 1 to form 3 form 3 niho ndatigĩire tondũ niho my dad ahurũkire on 2017 na kuma hau tete ndatigire thukuru nĩ ũndũ wa kwenda gwakwa ndatigire thukuru nĩ ũndũ wa andũ a tuciaranĩirwo nao na ikio gĩatũmire ndie cukuru ndamuciaranĩirwo wenda kuga how do you mean tirĩrĩ nigetha hote kumathomithia to nĩ rĩtu no niĩ mwenyewe ngoro gĩka wĩra wa mĩako koguo your dad apas ndwathire na mbere na thukuru ndathire na mbere na thukuru tondũ apasire ndĩ form 3 okay koguo we nĩwe watikire jukumu rĩa gũgĩkorwo ũkĩmathomithia yeah I did so watiga cukuru gwĩka atĩa ndiĩ na ũndũ ngĩka no ngiuga like ngima gĩthiĩ ũcũkũra na iko ũcũkũra ndekire ũcũkũra proper nĩkĩo twakoranie na arata akwa thĩinĩ wa ũcũkũra na iko ũcũkũra o kawaida no ndagĩteithia nĩ mami
mami ahikena na nĩgĩcoka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa mũciĩ. Maũndũ macio ndikwaria mũno. Wĩ form 3 nĩguo watuĩkire cũkũra, nĩ ndĩrona nĩwatuĩka emotional. Aca okay, ndĩ form 3 rĩ, ndarĩkia cukuru rĩ, ndekorire no nginya ndĩyume nĩũndũ wa my mom ũrĩa ũnjiarĩte akĩrĩe na tũciaranĩirwo nĩgetha makĩrĩe, na ndekorire hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩgĩka, ngĩona nĩ wega gĩtirĩ ũndũ wothe ingĩgĩka ũndũ wa my mom ciana iria tũciaranĩirwo nĩya makĩrĩe na makĩnyue na magĩthome cukuru. Ũkĩambia kũrĩmia gũkĩruta mũjengo. Ũkĩrĩmia ngĩruta mũjengo na ngĩruta wega ndĩendeire, hatirĩ na thĩna ona kũruta mũjengo, ngĩruta nginya koroga everything na ngĩruta wega ngoro ĩkenete. Nĩ kũmenya ũndũ ũcio wothe ndĩreka rĩ, ndĩreka nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũciaranĩirwo nao. No ndakinyire handũ kwĩ 2018 May nĩguo ndecirie ho na thende kĩra ngwĩra ndĩikĩra 2018 May yeah. I can call it every day ndarikole nakĩambia gũkĩra thende no niĩ no kũrota ndarota ho na thende cikĩhũtũka gagĩkĩra, which you have heard the story, but the day akũhĩtũkĩra gatagatĩ ici no niĩ ndirĩ ndaigua atĩ nĩ kũrota warota na thende. Idea ĩno ya thende warutire kũ? Okay, idea ya thende rĩ, ndakomaga kona thende no cirahũtũka tu cikabĩria no ndiamenyaga tatana thende atĩ rĩu ci mũndũ-inĩ herutha nĩkĩo nĩguo mwĩroreri twarakĩaranĩria na Kĩhiki wa Gĩthomo, wagĩkĩigua aratũtarĩria kũrĩa akĩrutire idea ya gũgĩkorwo na thende nene, auga atĩ akĩrotire tũkũreke tũkĩigue hau ũguo. Okay, thende ici ikĩhetũka ciakorwo ciĩ mũndũ-inĩ. Okay, niĩ rĩ ndekora kĩroto-inĩ ndahota ũguo rĩ, nyakwa tu thende cikĩhũtũka okũrĩa itaramenya nĩ ciĩ na mũndũ kana thende theri. Ndona tu thende no ya thende no arĩ Ũria atĩrĩrĩ, nĩ thende wonaga mũno mũthenya ũkarota ũtukũ kana nĩ atĩ? Aca ndona kĩndũ twĩtaga na rĩtwa rĩngĩ rĩ, ũngĩta atĩa na rĩtwa rĩna gĩtĩo? Okay, rũgito no rũgito, ndona rũgito rwahĩtũka ũguo rwabuĩria rĩ, kwa nĩ rwabuĩria proper, no rwabuĩria nona rwabuĩria ũkahe pastor kama atĩ ma Ngai niĩ reke ngwĩre bishop niĩ ma Ngai ndigĩtie gũkua nĩkĩ ngĩũru mũriũ niĩ ma Ngai reke ngwĩre ndĩrarota na thende cikĩhiũka ũguo thende bila mwili akĩnjĩra ũcio nĩ ũmaraya thende bila mwili. Ndamenya andũ nĩmarotaga na indo cia bata mũno Kĩhiki. We nĩ cia bata icio nĩũrarota na thende citarĩ mwĩrĩ. Thende citarĩ mwĩrĩ cia bata. Na ndũkuona mwene thende nũ? Kaĩ nguona gũkĩũragwo kaingĩwa mwene nũ? Ũragwo nawe. Wakĩrota na thende. Okay, rĩu niĩ ndĩa pastor rĩ nĩanjĩrĩ nĩ ũmaraya which nĩndetĩkirie but it take time ngĩhoya mũno Ngai no ndekorire niĩ mwenyewe ngĩciria atĩrĩrĩ akorino rĩ nĩ makoragwo na shape mũno, nĩ makoragwo mathondekete nguo ciao na mabiriri ndeguo ũtangĩona thende ciao kana shape ciao. Ngiuga niĩ no nginya rĩu ndĩ produced the shape ciao. I did so and it continues na hau niho ndambirie kwendagia CD ciakwa and reke nduge kidogo hau niho ndegenya ngoreire ndĩ haha kĩrĩa ha Kimbo ona ũtanakinya kwĩ ndegenya rĩ kũina kawainire rĩ ndona nĩ kũina ndĩna baadaye ũkũina baadaye after kũcemania na ndegenya ndarĩ amwe a cukuru Sendofi nĩtina rwĩmbo rwanyita rwa nyita maya merĩ winũkĩrie mami na mwĩre mani ndĩ kuo na ngĩkũria ndĩkũmwĩra ndĩ Nairobi na ndĩ
njagĩte wa gwĩka abo twega kũndũ gĩkwa gũtirĩrĩ njũa nene ya mohoro nĩ kameme kayũka mũingĩ mana matũmũthaga thĩna atĩ kĩhiki kũnyitwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa Kimbo ũkĩrĩkana atĩ nĩahenania andũ akĩmeraga atĩ manyue P2 no nda ndĩkuma yani that thing you know nĩ kĩrĩa wekaga rĩ nĩ kĩo tu that thing but ũhoro wa cukuru ndiendaga kwarĩria no rĩu ũndũ ũcio wothe rĩ nĩguo ndacokire gũka na ũndũ wa kĩhiki wa gĩthomo wa mathende rĩu ĩkĩra thende nene hĩndĩ ĩyo nĩ ũrutĩte nyĩmbo ciaku nĩ ndutĩte nyĩmbo ciakwa rwĩmbo rwaku rwa mbere warutire rĩ rwĩmbo rwakwa ndarutire mahinda ndahurũka 2018 nĩguo ndacokire ngĩmenya ndĩna rwĩmbo rũinaga atĩ ndũkaneti kĩreke ndũ gĩothe gĩa thĩ ĩno ndũkanetigĩre mũno theo athĩ ĩno ona rĩothe mũragaga mĩrĩ ĩno ĩtũ no matingĩkĩhota kũraga muoyo rwĩmbo rũu nĩ ũndũ wa mahinda nĩ kũraga oragirwo no arĩ pastor no oragirwo nĩ mĩici ũndũ ũcio nĩ ũndũraga mũno tondũ no atũmire mene andũ atatũ no atũmire mene mũthigari mũici ona kĩndũ gĩgĩtwo mũndagĩtarĩ mũici atangĩagire kũratha thirithathi icio yani arathia rithathi icio ciothe cikĩnyita ndandi yakuire nĩma mũthigari angĩatũmire tiga kuoya atĩ nginya ikoni cia rithathi agĩambia kũhũra thimũ ũguo ũtũ nĩ pastor ambia athondekwo ndari nĩ angĩathondekirwo ũndũ wa gatatũ ndagĩtarĩ mangĩageregire kũiguana na wathani wa andũ arĩa othe mauga atĩ no nginya atĩ ũke na evidence ya thirikari mangĩathondekire ndandi angĩ survive tondũ twathiĩ ndirũ yothe Jerusalem yothe nginya Bethlehem yothe nginya level 4 yothe dada kiutaga thakame ya nda yani iko na mshika hapa kwa tumbo nemo yale yetu ha guoko no tuweke hena ingĩ igĩrĩ cia mũgongo 2017 but nĩ mamuregire mugo ati ũyũ nĩ mũici arathirwo gwĩtuĩka nĩ mũici hathe gwĩtuĩka nĩ mũici but gũkĩra nĩ kĩandurie piũ tondũ even nĩ mangĩendire kũmũteithia they could have done your time so kuma hau rĩu maũndũ macio mothe nĩ gũtokire tũgĩkorana na ndegenye ũrĩa pilika-inĩ ciaku cia kwendia ndegenye mũgũcemania ũgĩka atĩa na kũ-approach-ire atĩa okay twakorania nake Kimbo Backstreet harĩ igũrũ rĩ nĩ ndainaga mũno ngĩendagia CD na ngĩendagia ona gĩkondo kũgũra CD 100 rĩ njikĩrĩe bao kana 10 ati nyone gĩako gĩa kũrĩa so nĩ ndegenye ngoreire ndegenye ngora nyanjoire na njoya twĩka shoot ĩmwe ĩrĩa yoneirwo nĩ 1.2 million yoneirwo kũrĩa Bob Zanex sino na tukĩendea piũ proper nake akija atĩrĩrĩ nĩ kwa tũrute nawe wĩra but before that aikaraga gwakwa na nĩ tũtotithanagia nake if you know the story behind everything tũtarĩrie story yo okay ndegenya hĩndĩ twatĩtwo igongona nĩ cukuru ya Nairobi cukuru ya Nairobi atwĩte igongona rĩ atwĩte ithuĩ twĩ cukuru cia Nairobi tũrugũrie rwĩmbo rũmwe no akĩarũga kĩroko akiuga nĩkĩ ararugũria ũmwe so tũgĩtĩkĩra akĩrugũria rwĩmbo tũgĩtiga gũikara nyũmba-inĩ yake nĩ twĩkarire wiki ng'ima twĩ na fair ya cukuru ya Nairobi agĩtwo Dennis Njuguna is my best friend and he's my brother but I have to say this tondũ that's the reality so ithuĩ nĩ ugire atĩ agũika kũrugũria rwĩmbo wĩika no ũrĩa mũndũ ya MC no nĩ kĩnyanya kĩanya nĩ wera MC kĩanya yũka eke MC ndarĩhirwo cukuru ya Nairobi launch ĩyo yarĩ kũ launch ĩyo yarĩ nona makwa yarĩ makwa mbere ya makwa ũhĩtũke mbere ya makwa Gatukuyu na kũ mbere ya makwa sinaelewa hiyo side but nĩ ekire igongona na maũndũ mothe ma ithuĩ mathire no mbere ya yani ona mbeca rĩ nĩ athiĩ na mwĩtwa etagwo Lois
Lois, I know you know Lois, I know you Coronel Lois uria muini uria ari miritu wake wa mbere miritu wa mbere wa Sokora ya Nairobi sinema magithire nake no magithire nake twatigirwo fia kana gya kuria tori yakira tukwenda ho ni twari na ndegenye muikaraga hamwe twari na ndegenye twatigirwo hamwe na ndegenye ni na ndegenye na Josekim twatigirwo turi andu atatu riu ni ithu tuhe gya kuria na gya kunywa riu nake Sokora nyumba imwe muri arume igana ana itu yoga event ri toka event ri to event yo ithu to ikare ni ko mwatigo muri eni ithu athe ngina ndaganye he ru ni wa kingihire muno atukiona nino njetie fea na ngetie fea ngerihira ndaganye agithii na ni ngigithie no ndaganye acokire ngimwita horo na igongona ria UMC wakigongona ria UMC tu kaigongona tukigitwo kanitha itu tugitio kanitha itu nitwenjete ihara ithuothe nie na ndegenye riu nituingatirwo kanitha mukingatwo kanitha ni kwenja ihara ithu ni ya kiroho ira mami athomagai tugitwo kanitha twagithie twika UMC uria twetitwo ndete ndegenye tugatuhe UMC tiarihirwo misa kibunja nigatunegerie fea gucoka maundu macio mothe ri ndegenye tumite nayo kuraya tani go tumite ngoro ndi ha na ndikuhenania ndege ndina ruo and I just want kamera no ikorei ndege ndina ruo ndwari ho ndadia kihuruka kana die ndakoroho muturini waku tumebegana ndegenye na miaka igana hey almost 4 years tunaenda na miaka almost miaka ena badegenye yani sawa dina ndararira ndanyotera nigaturihe ngari twakiriha ngari ndemi itu kaduduga itu twakiriha tiate nigakwa nigaku mwagurite in partnership mwari partnership kana ni yake kana ni yaku riu kana ni yanyu inyu it was partnership tondu hajira atiri ndari ndihaga ni atote kuriha thiri na ndi na thina na uguo gio amwe arenda ya ukurathima na torikia kuriha ngari iyo ri I remember ni wanjirire ati story kuriha ngari at least nitakuwa nikipokea samani 30k for month na ikio ndarutanirie muno ngina ngikiririe mwaka mugima ni uthorihe ngari ndemi toria kuriha we umererie sasa we umie amen hapana abodhikirie watwira ngari mwariha abodhikirie ngari mwariha mwaka umwe na ni mwarikia kuma hau akwira ni egukuriha 30 o mweri uguthie atia tabotige ndegenye mukwambia kurutithania nake wira ri auga marutithanitie nake wira 4 years ago ni akiuga agreement yake ri ngari yo makirikia kuriha tondu yakire na thiri marikia uyu ni akwanji kurihwo kiria 30 o mweri riu hau niho twakinyia twenda twire atiri 30 ni akirihitwo kana ndakirihitwo ndora no agatwira riri kai agreement yo na haria magikio ya ngari ri ngari ikio yo yandikirwo na ritwa riau okay asa ndegenye mukwambia ona twambe abohorere asa reke jari tu please no very kulini kyoi kulia nyimire kurulia TV anyimire no orogethaga whatever sikwa nayo anything anyitai takwa na ndegenye and whatever niuga sawa na kiwa ni sawa toka turihe ngari nima kanya kirihwo
Nĩ arĩka, akiuga ngari yarĩka rĩ, at least nĩ ndĩhota kũrĩha ngiri thate. Ngari tũkĩrĩkia kũrĩha. Akĩria logbook rĩ. No nginya ambe kĩate confirm everything. Kĩate logbook nĩ ngiri thate. So mimi ngatulia ikalipikana, si ndio? Bajuri tiriri. Ketin yani ndi na baba akonduire. Mona turagwo serious ona cia no ndari kuma ngoro-inĩ yakwa. Na daddy I know dada anajua mahali niko sahi. Na ngai daddy ucio wakuire either sikujua either vya niko. Okay sawa. Daddy asa jue tondũ nyonete comment cia andũ harĩa andũ marauga ndũgĩkorwo na mĩaka igana ĩyo nĩwegũrĩa nguo nĩwegũrĩa everything thiĩ mbica-inĩ ya ndegenye wone nguo ingĩ nĩ ciake nĩkĩaheaga ona mũnini ngaji squeeze yacinjiganĩre ngageria nĩ yacinjiganĩre tu ndikoneka njika nguo ĩmwe nayo nĩ kitu iko Kiarez no tũmĩonete ĩno noyo but I guess ndĩra kũria atĩrĩrĩ nĩtuonete mũkĩruta wĩra na ndegenye for a long time mbeca nĩ wamũkagĩra na we nĩkĩ ũtarengeragwo ciaku ndũĩ DPP rĩ ona mũkĩrutithanagia na mũndũ wĩra ndũĩ no ũkorwo we nĩ mũndũ ũtwaraga ndũĩ nawe tũngĩkorwo nĩ ũtwaraga wĩra to nginya ngũne mbeca nĩ ndĩ wĩra. Okay no rĩu rĩ nĩ atwĩra agreement yarĩ ngiri 30 mweri iyo nĩ after marĩkia kũrĩha ngari na tukirejea kũrĩha ngari with DJ Sony at least anaweza kuwa na clue kidogo about that and after that nĩtũthiaga twakĩra andũ nyũmba makauga nyũmba ĩyo nĩtwakĩra andũ na nĩtuona wĩra as friends are premium but me I'm not there just he's just there ni yako amepata job but me I'm just there mimi na struggle na life na nimezoea kuwa na mjengo tunadanganya nimezoea for yani you know uthia mjengo kinya mwena ndegenya that thing nishazoea ndiye ndigetekera my mom akome ni undu wa ngoya kuria wait tabo tigerere tondu nginya ta guku hena kundu kumwe nyona mugithii nake MC ri na nginya guku no gathi no ga perform no kaina ri hindi no ndakurihaga kuria muthia no ga perform kaina tondu hena kumenya na nginya tete aini ndikano gade magwete ha ni ametaga aini hena ini athia hega group kaini athia na kona andu ni makiwi haha uguo kome kiri-ini na ni ngwira miroreri I know ukugwa oru ni sawa tondu ni njui ũraingĩkua thaa ici you will say justice for Kihiki ona ingĩkua mũkua justice for Kihiki but the thing is ithuothe tũngĩnyua twĩ hamwe Ngai reke ngwĩre ma Ngai na ndahĩta na mbere ya Ngai na mbere ya ndadi akomete tĩri-inĩ ona ũngĩkoma yani uga atĩ nĩ wanyua nake ana mũyĩ ngona hatirĩ kĩndũ ũrĩona nake ona kaba ũkĩnyue kũnyua atĩa na ndegenya abo thikĩrĩrie tũtware kahora tware pole pole ũraria ũhoro wa kũnyua okay nĩ mwanyua na ndegenye okay kandegenye anyuaga twambie hau sawa okay ũndũ wĩho nĩ rĩrĩ ndĩkũhenania ngĩhenania kaba Ngai anjoe nĩma nĩkoraga mbeingĩ nĩ mwathiĩ sherehe ona kĩrĩa mwanyua rĩ okay ndegenye hamwe waho rĩ ona tonyua twĩ hamwe rĩ akahũthwo ona ngiri ona 11 kũrĩha njohi
na muciĩ wakwa nĩ kũrarĩrwo akĩmenyaga I have nothing, imagine. Kimea mam hana anything. No Njohi nĩekũrĩha akijuaga imagine mpaka namwambia ndamwĩra ũguo ndĩamendire kĩndũ ndĩnyua kĩndũ sawa tikaba kĩnyua nake rĩu irio nĩekũgũra hĩndĩ ĩyo mũkĩnyua sawa irio nĩekũgũra and everything but I have that pain no meke yothe ndege misuse amenifanya vibaya yani asa pole wewe umwĩrĩrie yani kina mami arakoma anaganja ndege nyakijuaga na ndege twani tukanyua everything maũndũ mothe tũrenda alafu imagine at the end of that akaja ati kĩhiki wĩtũme ndetũma ndĩnaũ alikuwa anajima niko naye anaimba nijitume akijua ngako hapo aja kehiki jitume adi mimi ndigota siazilisha familia yako na wewe ndio kulithia yani ndio kuhirio wewe na family yako na icio nike imagine I'm suffering because of him abate mundu cio wothe okeno mwire tu ana dewa yani ndio tuhu ndio guyani I am okay ndio guo tokorwo agreement yanyu ya wĩra gũtiake handũ arĩ kũrĩhaga nĩ mwarĩtie mũkauga atĩ nĩ ndĩrĩ kũnengeraga mbeca ici na ici after twaruta wĩra ũyũ tuna kwaria ndenya rĩ he was my brother no alikuwa ati mambo ya kuongea ama kuandikiana that was the thing si ni kweli aje tiriri hiki ntoya ngari niturakombora ngari turakombora ngari rĩ ino ngari rĩ twa ngari ĩngĩ njerũ rĩu na nĩ ngari itũ you know abotige nĩ mũrakomboraga ngari thĩ ndaiyĩte nĩ ngari agũrĩte ĩrĩa yarĩ nene na akiuga nĩ iranyua mũno nĩgetha acoke weka bibi auge nitwakombirie ngari yarĩ gũkombora kana kũgũra ntoa ngari rĩu yani ile ya kulipa kwa nini kwa monthly lakini si ile alikuwa ameandika zile maneno zake sio sio yani ilikuwa ya sino na kijana gemani sawa yani sawa ri komoa dina thina ikimra tiri ni sawa kijero turika kia tutu imagine yani twathivira tukarisk mbeca icio the na tondu MC akirihagia 300 ri ngorie ri na ngari iyo no ngikoo ni urakirihio mbeca nyingi muno muico muno ni mweri na MC ndeukiaga maita meri matatu guo mweri ri we ndukuona hau kawahingica gukwirwo ati uririhagwo ukarihwo mwarikia kuriha ngari asa ndina ndahingicagwo tondu ndona ni my brother my brother ndona yani ndona yani the way tuliwa close ndingionia thina wothe waku ati ni akuriha ngari which tutia nayo nima wandetikirire na tugithi nayo tukiriha ngari ni takurihwo gathia muci gathi mjengo which thasi no mogora ndakora ndarutagira nduthi na ndina thina no nducio na no nyende muke mucere muci my mom enda ngikondo cio wothe ngimenyaga ati mundu cio ri ni ngai twariha undu cio wathira wa ngari ri akijia ndina logbook tiado ninyige logbook tere tugetere kidogo ngiruta wira after ru logbook yo maundu mothe ri hone maundu maambiriirie reke njuge ritakuwa ndito majuge kureta kiratumire nyande njagano nake kindu kimwe gutuma respect yako na mami yure gatagate yako na mami niki atumire naki kindu kimwe and I know I'm sorry for saying this because the reality ndina video yo nigumunengera nimukumikira kindu kia mbere ni giki ndegenye
ndoire ngari tũgĩthiĩ nake no twathiaga kũgĩra mũirĩtu twagĩraga nake ndikũmũ-mention rĩtwa ndĩnjĩkĩriei tũmĩra rĩtwa rĩ kumbe Ndegenye arĩona mũirĩtu ũngĩ nĩwanyitai Rainbow ngĩũria story ĩrĩa twahũrirwo kĩrĩma gĩothe gĩkĩ ũrona nginya kũgũrũ no kĩrĩma gĩkĩ ndĩrĩkana no gĩkĩ nĩ hĩndĩ ndĩrahonagia na kĩro ngĩrora rĩ gĩtiganaine gĩkĩ na gĩkĩ nĩ kũhũrwo mwahũrirwo nĩ kũhũrwo mwahũrirwo na Ndegenye mwahũrĩirwo Rainbow nĩ mũhiki Mahũrirwo nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa hiki. Na tũtarĩrie kano kau. Ta tũtarĩrie kau tondũ nĩ kega. Mwathire atĩrĩrĩ. Ndegenye nekire ũndũ. Na ĩkamũhiki kĩoya mũhiki ũngĩ. Na mũhiki ũngĩ rĩ. Mũhiki ũrĩa nyũmba rĩ akĩmwamba inũke. Ngwĩciria nĩ mũiguĩte rĩtwa I mention it. Mention? Sally nĩ mũiguĩte rĩtwa Sally kidogo agetherwo wĩra kana agetwo tigana rĩo tũthiĩte. So mũirĩtu ũcio rĩ ni kavajarie ma huyu mtu amenimeanga kavajarie ma mimi hivi nifanye mpaka ona nĩguo mwĩrorerie ndete ma mi please usinibebe vibaya mwĩroreri please najua ũguo nendete mũndũ ũraria ma nĩguo ateithĩke wengi wananichukia but niko na peni kwa tũthiĩ na mbere au mũirĩtu rĩu rĩ ena mũirĩtu etagwo Sally ithuĩ akĩmwĩra ainũke mũciĩ na mũciĩ no kũ Rainbow ithuĩ tũgĩthiĩ kũrĩa twathire ndigagũtanya nĩ kũ tũgĩaka advertise maũndũ mene tũkĩa mũndũ ũngĩ tũgĩthiĩ nake rĩ rĩu mũkũmoya na ngari hena mũirĩtu ũngĩ nyũmba twekĩrwo maguta ngari hĩndĩ nyũmba nĩtũmwĩrie inũke nĩ mwĩra ũyũ ainũke ndakĩrĩu inũke ndire kiuma ho nyingĩ kainyuma ho erĩu inũke nĩwanyitai erĩu inũka rĩ rĩu rĩ ainũkire kwao o kũu Rainbow o Rainbow rĩ ithuĩ twa ngari twathiĩ tũgĩthiĩ ngwĩre okay Ndegenye nĩ my brother but for now he's not my brother. Ndona tũrĩkĩria story ndakũrĩkĩrĩria abathikĩrĩrie whatever I'm tagging on Ndegenye he was my brother but for now he's not my brother. Ask me why to ndangĩigua ruo na ndagerera nĩtũthikĩrĩrie Ndegenye rĩ mũirĩtu ithe ndinũka ithe twathiĩ tũkĩgĩa mũirĩtu ũrĩa ũngĩ atwĩrire tũmũgĩre kũ The Mark Hotel twamwĩra rĩ Kai Kang'ura ĩyo mũtigekĩre tũtigwĩkĩra twamwĩra rĩ ngwĩre na ndigũkũhenia o hĩndĩ tũingĩra ũguo tũgĩthiĩ Senate tũkĩnyua tũgĩcoka kũrĩa Tuma gwĩtagwo ti something tũgĩcoka ũguo nginya harĩa Rainbow etacoka hau rĩ we mũirĩtu agwĩtwo Sally rĩ igira irĩtwo Sally cause huyu madam ametuma to mess a lot of things yo please msiondoe please I beg you guys jina Sally isiondolewe jina Ndegenye isiondolewe tafadhali I beg ndona ũrĩa igana nĩ arethera wĩra ũrĩa igana nĩarethera wĩra rĩu Sally rĩ akiona ngari aiyũka makĩona mũirĩtu mbere ikarĩte rĩu nĩ ndereba no nĩ rĩu nĩ warĩ ndereba hĩndĩ ĩyo Ndegenye rĩu nĩ Ndegenye tetenetie Ndegenye no ngĩ akuĩte rĩ side chick bara ikiuma bara rĩu mũirĩtu ũcio akĩenda kũgũtha gĩcicio kĩa side mirror rĩ kĩa windscreen rĩ ngiuma ĩbi kũmũnyita akĩhũra ngundi kiwa ngundi o mũirĩtu kemũnĩtaga ngiwa rudi ona atĩ na hinya ngĩmũnyita ngĩmata kũgũtha ngĩmũha tũmakobi kidogo akĩoya thimũ ya Ndegenye hĩndĩ ĩyo ũrĩigua thimũ ya Ndegenye atĩ akiuga atĩ nĩ ũrĩte nĩ mũirĩtu ararĩ nayo ũyũ nĩ ũthiri sawa thimũ ya Ndegenye ĩrorĩte nonyita ĩyo nĩyo ĩrarĩ na mũirĩtu ũrĩkũ mũirĩtu wa Ndegenye na nĩ kũhĩngĩcana niĩ reke ngwĩre hau nĩho hatũmire tũkĩhĩngĩcana na mami nona thimũ ĩyo yani ndanyita mũirĩtu ũcio ngĩmwĩra Sally
you won't do this ndukugutha windscreen please ngimhura tumakobi twiri na no me aguthite ngudi na inya tukiona nake sari akioya thimu na agithie kwao kono hau ugu riri opposite yani no aspamor wa the Bristol opposite agithie kwao athikwo ndenya kirakara kiria mwire tucio ikarite hau mbere-ini ri ikara haha tayo tuthi tugire thimu tonda mene yani thimu ni oyo tukigira thimu twagira thimu reke nguire muritu akiuma na makazini make atatu anake reke turimwo mukinare kiarutara ndegenya murore haha ngai ko kiara ngai haha antia kiara haha ngai mukurimwo enie kai kira gikiri mboka kwanuru haro ndegenya yitage kingi riu ndio kwa muiretu hau reini kwa muiretu hau ja makazini atatu kothanake nireke nguire ndiathugumire monete gikuo na maitho niri ndahorio itakeria mutwe na mutwe haha ngema kuhuia ni gwitanda na nake ri ni mwitio ni mwiretu avuri aromwitwo haha ari murume proper but twahurirwo piu reke njuge ni ndingo twahuranire twahurirwo bare yo ni mwahotirwo twahurirwo twahurwo ni reke ngwira ndi gukuhenia tondu my mom ni erorea tabarire no my mom I love you so much mom and ndo that time ulikasirikanga sana mom my Maritha Nyambura Ngugi njui ni warakaria mamu anyu arakarire niki kamenyire ndake ni ongirita ringi na iria tunathathire maguru mucii nathire mucii no ndathi mucii mami uguo anyonire auge ona ti mwana wakwa thathe ri kamori na thakame atika ndari na thakame twari ahure ni kuhurukio mwahurukagio ndimuone ngai na riu ngurie ri he gitiribu ndegenya gwa gituika ni agikihikia na ni ukumugwetete ni agikihikia DJ Sonny M gitiribu kiu ni mwoine na ndegenya mwari onake ndakire muthuri hindi yo ndari na ciana ithano ndakire kwa riri kwa uria ri kwa ndegenya ri ndakire muthuri ndina ciana ithano so no riri hakuna kitu ilikuwa tu just for fun. Just for fun. Oda kuga ndegenya na DJ Sonny M matiahikanitie no they didn't man niguo to enjoy No crowd chasing. No crowd chasing no content yani ilikuwa ile kujifurahisha and you know uko free na vile tulikuwa free bado kama vile niko free pia na yeye yani ilikuwa tu ile oya kaka odokau akehera no aitai no the keyword thing twahurirwo ni mwakirumirio ha ndie ndirio ha DJ Sonny ndegenya matiahikanitie na Sonny ni mahikanitie matiahikanitie matiahikanitie okay ya tucoke riri chuma moto tondu ndenda twerewe story ino wega we ni urandikire post kihiki na nuga he mundu gutunyite mbeca ciaku nyingi muno for the past 4 years ni kugwetagirira so that means mukoretwo mukiruta wira ndegenye I need a lot of 250k so ni need gwake kuma miaka meri ma 50 grima meri ma 50 no yo no miaka iri tu koguo riwa kuriha ni akigura ngari ri anjiritwo be turihe ngari hamwe turihe ngari hamwe na hamwe ri icio ni mbeca cigana ngitara ni guko depend ngari ri turihe 700,000 no ndindo wa installment ri turihire 1.2 so ni hafathie kunegea how much niko ndimwirire ni ndukanjurie ciugo cia urimuthi ni wa WhatsApp yakwa na riu tondu koretwo akinongo shoot nani ndiragireire thathi na ngori atiriri ngari ino mugithi kugura hari ari ngari ikigurwo wari ho yaku kana ni yake kana ni yakwa
Ni itu turieri. Koguo ritwa riaku na Turieri ona ti thina na ritwa ni arakwa nake. Ngari ni ngere mbeca kana ngari ni yanyu mureri. Ni atina nie ngari nuthu anengera ni ndi sawa. Please. Ndio amount. Na riu we nguria atiriri. Mbona umecheka? Mimi niko serious. Ngari ni yanyu mureri kiama. Ndatina ngari yakwa nengere no ariri anjiri atiriri. Kai. Gutire ithathe kuona uri. Riu ri kihiki. Mbona sam. Na ndagenye no nginya riri ngurie kihiki. Ndori tiriri. Ngari ri. Twariha. 1 2 3 makiri mamieri vetiguo. Twariha ngari yothe itakuna kindu na kimwe. Ndakendinyerie ngari kando atigona kando ya ngari ni ndigona kando ya githatu. No ngari nginya kihoerwo kuria JCM yo ta. Ndariho webe. Roho yako yariho akini ndarutire mbeca nuthu. Koguo ngari nuthu ni yaku. Ngari nuthu ni yako ni nda ngari nuthu. Na riu ri aya ni mwakigura ngari ni mwarikia kuriha. We mawira maria mothe mangi mafuatite kuma hau ri ni ukoretwo ukirihwo ni ndegenye. Ndegenye ri auga atiriri twakira tuge tuhuthire ta uria brother awitwo what do you call him? Oh brother twakire kuria hida twari na karangu muite. You do remember that time eh? Yeah. Ara mihedi ha muite kiuga ni na makehiki. Niwe twanarega ngina twanainoka ngina utuku. Twana akuria twana maundu maingi. Nogo twanaga nigo ngia tuhete kambuni ya utuhe mawira tinie heagwo nike. So please ndegenye sema kampuni ciangu. Koguo kwagira thina uka ana benefit peke yake. Kuria thina muraria hamwe guteithika ni arateithika ika. Kambuni ici tuonaga ki advertise ri. Spencer ni asa. Ato sigwate. Spencer ni wagona ndeho. Ugora ndekwo video ni nyingi muno itho tiguo. Ndire haguo. Kagora kambuni icio othe. Cia mukawa twari naguo kuria utawara. Ni ugora ndeho nima. Ndie ndarihwo. Thesi ngina kuracenjetie kaundu. Ngone nie video camera. Ngina rito riakwa ria kihiki wa githomo rikariganira. Na tonda nagikuona nginya kundu mwinake na ngakiona ni urakioya live ri. Na kumwe gaiko nginya ni urage perform ni urakeina ni na hau kiuria kiu ni ngurira ni ururiire guku nginya muthia mukaina na ini ta tonia hena ini akua heregi akua Joy Janet akua France Grace ugatiriri ugatariri na kihiki wa githomo ta kuria ri karati na ri event ri iria ya kire tona tournament ya muvira ri uria hau Joy Janet na itekei ka uria awitwo kawaya othe ri ni makoro kuo nima. Nduka na magana matano. We kana o. Mimi sina bado 500 ya kunifikisha home mimi am okay. Peke yake. That's the thing. Itagorie na umwita tu please. Aria ndiho. Ajire kana aria nengira mbeca. Magana matano tu. Tona metiri cio tona thie. Tona metiri cio theri. Ndogia kumenya magi akora aitirio mbeca. Akanengira ngina au akanengira Joy Janet ngina tangi fao. Kanegera awage no nie maangai. Matano ri no majiganite no sawa. Mami ari ana kanyone sawa. No we ni ugura kiguragirwo njohi no matiragurirwo. Riu ri. Njohi ri. Wa kunyuri. Ni kunegerwo ngirisi 12. Asa. Mbeca icio nduri nenge. Nduri nengerwo kaboke nyue. Tigabokire ebe kana uguruke kana ugikue. No we ndakinyuaga. Bebe aga ukinyua niki ake nguri atakunyua. Niere mimi you know what? For now Pariama there is some videos you will see. Na tondu hena andu angi mana kwa makirutithania nao wira ri twanona makiruta wira na mwiretu okoe mukuhi na makoma wakiuga ni wira makiruta na DJ Sonny M. Hihi ungiwa gitumire ogea kwa kurutania wira kiari ki boy na hehe ndandikite something Facebook na kuga ati ndegenya mutunyete mbeca bandagaria kurugama na ndegenya muno badarugama ni undu sawa tondu mwakigura ngari tondu nieri ndogura ngari na ngari ti yakwa thia maguru nie but me ni ukirihite atangeri yakwa akiri ya mwene niki itakiri ndakuona na ngari ona ni yaku si no maana asema anafaa kunilipa mimi pesa yangu that thing ndegenya you are supposed to pay me
back my money. Kusema ukweli. Hiyo ni pesa. Yaani nimevumilia please. Na niginyita hado mimi nishafika mwisho. Sindo? Anafaa kulipa pesa yangu. Niye gari. Kali yako. So in short urauga atiriri. Kali yako. Urauga atiriri. Natunyirwo. Bothikiririe. In short urauga atiriri. Mawira maria mothe muthite na ndegenye we nduri hagu. In short. Ndirego. That thing. Yeah, true. Anegera ngiri wiki ngima. Wiki ugikata na wiki ngima. Tokorwo nake akiriago ngiri igira akagikio mugega na kwemwe. Ndegenya yake ni anaga he mundu ararikire Facebook-ini arandika rego atiriri. O ndegenya aneanaga o mweri ngiri gebau. Ngikira mucie. Do not stay home. Ona hindira gwakwa kuragire mai. Kuraraha mai. Ndahoire uteithio kwi ndegenye. Andeithia na handu ha gukoma ararega. Ndia komire Dayford. Urari mwathi. Nirara huko. Yeah, I was there. I think. Dino ciothe, ngina video ciothe cia mai ciothe. Imagine njirite ndegenye, ndeithia na handu ha gukoma. Ndangĩenda kũndeithia. Nirara home. Yani uguo. Gwakwa kũiyũrĩte mai. Mwatigire kũrutithania wĩra rĩ tondũ gĩtiribũ gĩkĩ tũtikoretwo tũkĩmona hamwe. Aha, twĩna mĩeri ĩrĩ. Wichona nĩ ndakeneire Ngai. Tondũ ntarandĩrire kamũtĩ yani ndegenye. But ndegenye, the thing is yani nĩatia gũtuĩka ta kĩndũ gĩa kũnyua arĩa angĩ. You know what? Na ngwaria thĩinĩ wa kamera na ndikũhitha thĩinĩ wa kamera. Ngario no gũre na rĩtwa rĩakwa. No ndũre video screen tũre ithondekagwo. That thing I have said thĩinĩ wa kamera. Rĩu atĩ nĩ kũmĩgũtha kana kĩndũ wani video screen no ĩkorwo ĩgĩthondekwo ithe tiguo. But the thing is ndegenye. Use. Umenitumia. Nĩ ũhũthĩrĩte ndegenye. Ũhũthĩrĩte proper. I'm okay with that. Umenitumia na. Yani ngina ndina guo ngina wa kuhuthira. Akuhuthira ni mwana. Yani you know when we mutulie wakwa the way nimekuwa. Ande ashiria ate guka. Mutulie wakwa usejie. Baadaye nyareke gwire. Ni ukuhuthira ngina ire twene. And I will say that. Ni ukuhuthira ngina ire twene. But there will be a time. Ndage ya atumo unekage wetu suje. Ndage ya atumo kwa wetu suje. Ndage ya atumo. Umenye afato wa mundu. Niwe ndona ya maundu maingĩ muno. Na msitoe. I just wanna deliver this to him. Niwe tona ya maundu maingĩ muno. Tona twĩ hamwe. Wanyenda na gũthaithia ngina prayer. You know that. But that. Na kaundu kau. Na ũndũ wothe ũgereirie mĩaka ĩyo yothe. And it pains. Nĩ drop you. Ani kwa mũndũ atangiwa mbere ya kamera. Ndũkanyitwo mĩaka. But it means inaniuma kabisa. Inaniuma kabisa. No niĩ nĩndagĩa thĩna nĩ ũndũ waku. Nĩ yani ndathĩnĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ waku. Meketa tegatukia wana. Meketa tu. Imagine 3-4 years. Unaifanya tu hivyo. Okay. Aire tu ni sawa ni mauteithia. But I know. Ndakwĩra ũguo. Pole.
kĩhiki hihi kĩhiki ndũmĩrĩri yaku kũrĩ Ndegenye nĩ ĩrĩkũ rĩu? Mwenye kũrĩa gũikara Mwĩrori maũndũ gũkũ nĩ makĩrũrire na ona ndikuonaga tũgũtinda tũgĩthiĩ na mbere rĩngĩ mũno. Tũrakĩona kĩhiki nĩ agĩkorwo akĩitũrũra, nĩ agĩkorwo akiuga mathĩna make, na ithuĩ tugaga mũndũ agĩtwĩra nĩ ekwenda kwaria rĩ, ithuĩ tũtingĩkĩrega agĩũke akĩarie, na maũndũ marĩa mũndũ arakĩaria rĩ, macio to nginya magĩkorwo nĩmo mũrũgamo wa session ĩno. Koguo maũndũ marĩa kĩhikiaria macio no makorwo timo marũgamo ma session ĩno, nĩ mũrũgamo wake tondũ nĩwe wĩrutĩire kwaria, na angĩkorwo hakĩrĩ na mũndũ ũkĩmũhĩtĩirie no tũkĩũrie magĩkĩoya ikinya makĩaranĩrie makĩiguane. Nĩtũgũthiĩ kwĩ mam. Nĩtũgũthiĩ Mam nĩ akũmũhe story yothe for everything, alishajua everything. Nĩ kwĩ mam cause ũndũ wĩna ũtheri nĩ mwega and hatirĩ bata wague ndĩ mũnini but no sawa. Nĩnjũĩ ingĩkua ũmũthĩ and I will say this, Sonny M, I know ingĩkua ũmũthĩ nĩnjũĩ kaũndũ karĩa ndĩandĩkĩte kana ũndũ wothe ũngĩhanĩka thaa ici mũkauga justice for kĩhiki wa gĩthomo. No mũga justice for kĩhiki wa gĩthomo rĩ, ndateithĩkĩra kũ ndĩ Gaburi, mũgathiĩ kũrĩa Gaburi gakwa mũthike handũ hega no sawa, no ndigakorwo na hinya wa kũmwĩra kana wa gũkĩra niĩ njuge mam you're okay now. No the thing is ndĩna ruo rwa ngoro na rwa meciria and that's how it is. No Ndegenye garũrĩra wakwarũrĩra and I will say ndakwĩra ũũ ndĩ brother yaku kuma ngoro-inĩ yakwa, wakwarũrĩra ma Ngai nonaguo ndakwandĩkire message ũkiuga atĩ ndauga tũtagũkorwo na baba wanyu. Aca nĩguo ndiugire ũguo, no nĩ ũkũmenya ruo rwakwa wa baba nĩkĩ, nĩ ũkũmenya ruo rwa kwaga baba nĩkĩ. That's the thing. Niĩ ũndũ ũngĩkwĩra kĩhiki no njugire nĩ pole sana. Ĩhĩ no kũndũ waheana namba yaku nĩtũkwenda Chumamoto nĩ ũhoro wa kĩeha mũno by the way, kũringana na kĩhiki arauga for the past 4 years nĩ magĩkoretwo makĩrutithania wĩra na Ndegenye na agaikiuga kwa kahinda gaka matikĩrĩ in good terms na Ndegenye, na arakiuga auma na nothing, nĩ makĩgũrĩte ngari hamwe, nĩ agĩteithĩtie nginya kũrĩha ngari ĩyo, aragĩkiuga nĩ yake mena Ndegenye, no aragĩkiuga ndakĩkoretwo akĩona ũteithio kuma kũrĩ Ndegenye. Mawĩra marĩa mothe magĩkoretwo makĩruta makĩrĩ hamwe, hatirĩ ũteithio agĩkoretwo akĩamũkĩra. Arakiuga atĩ ona magĩgĩthiĩ kũndũ yake nengeragwo fare ya 500, na rĩu nĩ ruo rũrĩa kĩhiki wa gĩthomo akĩtwĩtĩte nĩguo agĩkorwo akĩitũrũra. Tũrakĩenda kĩhiki wa gĩthomo agĩkorwo akĩmũnengera namba yake in case mũndũ angĩkĩenda ũndũ wĩgiĩ guidance and counseling, maũndũ ta macio, mũndũ angĩgĩkorwo maybe na support yake ĩtiguo. Kĩhiki nĩ ũgũtũnengera namba yaku na ndũgakĩmake. na no ũkiuge ũrĩa arakĩenda rĩu na andũ ndĩngĩona Ndegenye ũcio agũteithie kana andũ. Ndegenye ũndũ ũrĩa ndĩrenda mũndũ ainĩ atĩ Ndegenye njogeri mbeca ciakwa, nothing, ndakanahũthĩre mũndũ ũngĩ ũguo ahũthĩrĩte mĩaka ĩyo yothe. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 885 370. Cokera 0741 885 370. Yes, ũguo nĩguo mwĩroreri maũndũ makĩhuana, na namba ĩyo nĩtũgũkorwo tũkĩmĩandĩka hau, na noyo nginya ũngĩkinyĩra nayo mwanake ũcio mwarĩrie nake, tondũ ona no mwanake mũnini, nĩ mwanake ũrabatara kwarĩrio na nĩ mwanake ũrabatara guidance nene mũno, na toguo ngugĩte DPP ũcio ti mũrũgamo wa channel ya Chumamoto Media kana Kiku Star TV kana DJ Sonny kana FM show. Ũcio ti mũrũgamo witũ, nĩ mũrũgamo na ithuĩ tũkwĩraga twethwo nĩtuonekaga tugathikĩrĩria mũndũ. Na in fact Chumamoto rĩ, nĩngwenda kwĩra andũ ithuĩ to story ici atĩ cia mũndũ gũtwetha kĩ na kĩ, nĩtũkĩte ona in fact ũhoro wĩgiĩ gĩkeno maũndũ ta macio mothe. Koguo ithuĩ twethwo nĩ gũka tũkaga, na story ĩno ya kĩhiki by the way nĩ agĩtwethete agagĩtwĩra
despite gugikorwo ni aragi postite social media ciake aragitwira he maundu agukenda gugikorwo agikiaria na tondu wira witu ni ucio ri agikorwo tukibroadcast ri nikio tukiri haha uguo koguo maundu maria mothe magikorwo makiario haha uguo ti murugamo wa media ici citu ni maundu maria magikorwo makiario ni kihiki wa githomo niguo na ndikuona kugithi na mbere DPP ni tiga ukiuga njetago Karanja wa Gatwa ni handu-ini ha Chumamoto Media na ungikienda kunginyira namba yakwa ya thimu ni 0702 11 9940 0702 11 9940 na namba iyo ni ungienda kumenyithio ndu wothe na no ungienda gutuma support ungienda support Chumamoto Media no ungi support nayo ni na ni ngiuge ona nie namba ya enquiries kana undu wothe ungienda gukorwo kimenyithia Kikuyu Star TV ni 0708728773 namba ungimihura kana utume message ni tugikorwo tukimirora na kaundu karia uragikorwo kiaririe tugikorwo tukirespond namba oho bado no gikorwo gituma support yaku hakiri na mafans aitu magikorwo magikiwa ni tugwikenda gugikorwo tugi support mafans a majuba ithe tumucokerie ngatho muno mafans a guku Kenya na inyuothe kwa jumla ni ndu wa uria mugithiaga na mbere gugikorwo mugitu support nie Chumamoto ndikena maundu maingi ni rugano rwa kieha na tuge maundu makikari uguo ngeithie Nyokabie kuria UK ngeithie Shix Justin ngeithie Susu wa Maina ngeithie andu othe arama ngeithie DJ Saniem ngeithie FM Showke ngeithie Paxson TV ngeithie no tigane haita ngihota kumathoma inyuothe na maritwa ndeithia muthoma inyuothe no na nie ndegeithie ndageithika na riu ni rugano rwa kihiki wa githomo nitugukorwo tugitwarana rugano ruru na ndege no tugwetha twaranirie nake tukiigue kana maundu macio makiri mama ngeithia murathime muno nginya hindi iyo ingi. We love you.